Atine kairema kunuko ale na motanga utangeremeka Twasiare tuotore atatu eniendare wake inganda aria maito magethi kuremia na wasiari mareme angaine yatigagwa kou mucii ndeithagie tugondu okay Nakinyia miaka mugwanja nitwacokanirie ndundu na aciari onare maitũ makenjĩra thiĩ cukuru na nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩyo nĩgetha ndeithie aciari akwa ĩgithĩ ngoma no andoraga rĩhunde thĩna-inĩ Ithe mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩndarĩine na rwanjora ithe wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona na atĩ aciari ake Ndaigĩte ndũgũ na mũirĩtu yatũmire njũre mũciĩ na maisha ma Mombasa ona marũa nditũmaga ona kĩng'otore ndirĩ ingĩtũmĩra maitĩ nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira anata mwana ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwara rĩu nĩ ndainũka ngũmuonia ndahito nawe rithitanũngai anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda warĩ mũthenya ciuma nĩndaciririe ndĩmũhikie nĩmũtware gwitũ gĩcagi nĩguo ngamuonanie na ciari nĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari yonaguo mũthenya kiumia nyina Joyce nĩakinyire oigaga ngana rũracio mami kana kuwe mwana oigaga ngwenda rũracio nĩguo ikana kuwe mwana
Kiambo witũ ndiarĩ kĩndũ onake tiga no mami wathecaga oigaga tigai mũirĩtu wa Kiambo gakwa no kanini oigaga tigai mũirĩtu wa Kiambo gakwa no kanini ũngĩmuonia thĩna witũ ũrĩa tũtũraga kĩnjinji tũtũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca tũtũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca Sami Kiambo mũndũ nĩoragia nakerwo ũngĩmuonia thĩna witũ ũrĩa tũtũraga kĩnjinji wageria mũno na kĩo mami na nĩguo tuone wĩra mwageria mũno na kĩo mami na nĩguo tuone wĩra ĩna mũnene nĩ andũ arĩa mahũthagĩra karaikũ nako ndĩkagucie mami na nĩngũthiĩ gũkoma nako ndĩkagucie mami na nĩngũthiĩ gũkoma Maito mũnjiari oimire ona kũnjiara kĩnjohera ngoi na rigitũ kĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtini ngũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre ona thĩna cionagwo nĩ arũme okĩrira rũcinĩ ndorete arĩ mwĩrĩ gĩthiĩre muru ngamuone na maitho anakinya Lemuru gĩcucĩro kĩa mbathi kĩona hendaro ngĩmũkĩra-inĩ mwĩrĩ wakwa wothe nĩwendire kũinaina nayo ngoro kĩenda kwambatĩra rũcinĩ kĩroko ndĩmũcuce nĩ wendo igagũcemera mĩkonjo-inĩ gĩtũkatonya thĩinĩ wĩethere mũkwendi kũraya na gwitũ ĩtini ũhũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũhĩmbĩrie we thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre ĩruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Okay, I'm enjoy. Ndataririkana rĩrĩa twaragia nawe gĩgĩkũgaga oigire ndũkandiga ona niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ ĩtini ndataririkana rĩrĩa twaragia nawe arĩ kairĩtu kanini mũno oigire ndũkandiga ona niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ ĩtini ngũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme gĩtwaririe na thoguo handũ-inĩ ya rũracio imũnengere mbũri na ng'ombe aracirie ngenete ta mũndũ anaruona kũraya na gwitũ ĩtini
enda taririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩkaine tukanini mũno oigire ndokandiga na niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ wĩtini ũiciano na ciari rekei ndĩmũtige nyambe njoke mũciĩ wa Nairobi ndonekana nĩnguona andũ akũrĩmagia menye kana nĩngagĩa na mũka ngũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũhĩmbĩrie thutha waguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩra ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme ciano na ciari rekei ndĩmũtige nyambe njoke mũciĩ wa Nairobi ndonekana nĩnguona andũ akũrĩmagia menye kana nĩngagĩa na mũka ũingũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũhĩmbĩrie thutha waguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩra ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme ngũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũhĩmbĩrie thutha waguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme gũhora tene tũikanĩtie tene gũkũnanania bĩbĩ ũiguĩte ngoro yakwa wega wakĩambo kwario matandaciarwo rĩngĩ gũhora tene tũikanĩtie tene gũkũnanania bĩbĩ ũiguĩte ngoro yakwa wega wakĩambo kwario matandaciarwo rĩngĩ coka toro karote rĩngĩ wakĩambo ingĩkũha mwĩhoko wenia atĩ no tũhikanie tũna njiguaga rũme ngaigua gũkua nahenire atĩ nĩ nyendetwo nĩ kĩmũndũ kĩendaga kũhũthĩra na tondũ wendo nĩ torimũ ndekorire rwa mũndũ tahana no tatariĩ riganĩrwo nĩ macio mothe nguonia wendo ũthondeke makare gĩthakũkue nginya kĩa nĩimba rĩrĩa makwaga kuona igwete kwĩita riganĩrwo nĩ macio mothe nguonia wendo ũthondeke makare gĩthakũkue nginya kĩa nĩimba rĩrĩa makwaga kuona igwete kwĩita gũkũririkana mwendwa ngaima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire wũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa korwo nĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa nyanagĩria kayo ndĩronia gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũri koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa nacoka na nyumba mwendwa njohe mbica yaku ĩikare hakuhĩ naniĩ ndarengeria nayo ndĩronia gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa imwendwa
Dilionge akwandele geleya mwandwa Dilionge akwandele geleya mwandwa Wanyona de nyitete ruthea mwandwa Desirangio ria tugaturania Mwandwa wakwaria ne alie nare moikare mwandwa wakwaria ne alie nare moikare mwandwa na nie kwanyu ndigatiga guka mwandwa nikabanjirwo ni ndarikire mwandwa na nie kwanyu ndigatiga guka mwandwa nikabanjirwo ni ndarikire Urata kwa ne tonai nai Ongiuga torare no torare Naigira ndiga okarania Ona terio ngetueka sukari Ona terio ngetueka sukari Urata kwa nyoko no tamaito Wage gociara ne ajarire anyina nanire kiake wogwete anyina nanire kiake wogwete Indikare mamongo na mureme Bako bano Nairobi Akere ndikare haikinya Ori yakwa tarumite mugunda Ori yakwa tarumite mugunda Tuka joy kina ngovu anyandire kia inya kina mwago kirele wanyitire joera yongora jono etie maido kaire tutore ndagu wanyitire joera yongora jono etie maido kaire tutore ndagu dekia ngoko tudari yenyino kene go tukina na tukondoge tumago Nebele natigana Oroire amwanda kiangwa Gotundari kaire tunari deinoke Apire gwetigira Ugakorwo wihitie iria yehumba agarua rwa ng'ondu iguru na tondu mbogo ciakwa ciarĩ Kenya mugwe waku watukona ucokirio notu na tondu mbogo ciakwa ciarĩ Kenya mugwe waku watukona ucokirio notu rekia guoko tundari Yenyinoke nigutukire notu kundu gitumagwo kinyi nĩ mbere iratigana Araire amwanda kiangwa tundari kaire tunari ngĩinũke Ndona ngone fani wanagia ndona matioine tagĩkwana mũkũngũ gĩtĩkĩra twendane Ona korwo nĩndaiguaga thoni tondũ oimaga cukuru gĩtĩkĩra twendane Ona korwo nĩndaiguaga thoni tondũ oimaga cukuru Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ni wapi? Ati mwalimu wa mata. Hapa ni Mwenjoyo Legit. Wow, mwiroreri wa shesheni ya Ithaga TV. Odomwe na mwiroreri wa tafarira ya Mwenjoyo Legit. Tafarira ya Mwenjoyo Legit ni tafarira ya live mugithi. Toka kurehera ageni.
na muthenya wa muthe uri no igwa thauti nijue no igweta no ekania ko introduce nijue ni kumuhe tokome kama kia kuiganithia nijue ni kuiganithia no muhake DSL ni akwendia sera aciareirwo kuria ndeia nyumba-inĩ gakiria na twire kihiki kana ni kionekire eto kihiki nyegutwira kaka hiki ni kionekire by the way yes mwiroreri karibu sana oro ringi ni muthenya wa Friday na kuma thaa 10 nginya thinacara cia hwaini turatigirira atiriri ni wakorwo gicanjamuka kana cia gaturu reke anyita gaka takanyita gaka we niguo twario kahota kuiguika mwiroreri akuiga na ni tugukinya hau ni tugukinya turi mbara ambe nyita mucinga niguo angituika kurathwo ri ena ki ena wegitiri yes mundu gwitoka turu tukinyire haya ni tukinyire haya no rugare to ndire ndirauga by the way na betari ngari ya misi ne jora darere no ria go introduce aga ati ritwa riakwa ni Wanja wa boy na dikire wika twina mwanake nyoko au kabisa mwanake nyoko ni mundu gwitwoga turu wa Njeri na karibu sana thini wa tafarira ya Mwenjoyo Legit hani haria twikiraga twarafa tukega tukega rita na tugatigia maundu macio ni makinyanira na hatari undu tanganja ni twikirite twarafa you can see kio raki mulikana guko na ku ni rafa legit watindo gikia moko na guko make mundu ugaga hake asa ni rafa aya mwirori twi TV ni yaku na by the way to TV ni yaku twiginya haria mwena wa Facebook ya Ithaga TV official on a live haria page ni ya Sam wa Kiambo kihiki understanding ni uko mwena hau uguo twi live uguo korwo gitumira ndomereri ciaku shout out ciaku urenda thakira rwimbo ruriku tondu hena mundu nguonete gwititie rwimbo rwa Joyce wa mama ni tuguthie Joy wa Macharia negorora nego confirm na ntoko tugithoma ndomereri cio ciothe uguo uria ubatara gukorwo gika ni kwambia gutuma ndomereri cio haria mwena wa Facebook kana tega turu hatari undu tanganja gutiga ndomereri yaku hau ni nyonire tukiingira live ri mathaini ma thaa 9:49 andu ni mekwambitie gwetia request riu cokai hau na tukiuma hau mwena wa Facebook ri hena namba ya ndomereri nguhi ku andu nyonire marauga mutugeithagie kiroko riu ni maigire hau namba ya SMS ario 23912 23912 na ukorwo kiingira hau tie request yaku uge undu ungienda kuga niguo gutigire na maundu macio ni makinyanira na iguru wa mothe to Facebook ni amuga thabari karia mundu gwitwa Wanja twakoretwo tukiuga road to 1k imagine road to 1k makane nginyu riu ni tukinyire na mieri ina na mbemwe tugacokia ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri ni gathabari kau na gutigirira ni twakinyia subscribers 1000 no muthenya wa muthiri kamubango karia gitu turi onako he mundu nguiguite ugatirire niguo tutware hau mbere mani mutikindumira igana riu rimwe 10 jethe subscribers thutha-ini ndimutumire kamera uria twikaga no mwaka wa mbere ingikuri hati utarutite wira uria rafatara gukorwo ikamwiroreri mwende wa Ithaga TV na mwiroreri wa Mwenjoyo Legit niguthi haria YouTube ya Ithaga TV utuke wa search Ithaga TV no wa search Ithaga TV we thimo-ini yaku niguo haya subscribe no subscribe etiguo haya hora screenshot no hora screenshot nona namba yaro na hau uguo ya WhatsApp 0797444000 tukawa gututumira screenshot iyo kuri namba iyo ni amwa yako ihotanira airtime na aria ugukorwo na subscribers aigi aria urecommendete maga gutumira screenshot no ugukorwo na airtime ire nyingi muno makiria wona tukirikiria show ya muthenya wa umuthi ya Mwenjoyo Legit bila shaka pera kwa gari itari namba ni ya muici na tondu itu ina yo ri tareke tuthi mwena uyu abe turega kama isiyo tale namba ni ari ngari wina ma gusiria yo tathia hari kana ni guthia ati gari tale namba ni ya muici akama isiyo tale namba ni ari ngari no ndaikaraga nayo muno no kunyitwo nyitagwo ni borithi kwereria maiki kano-ini kinya mwiraria kuigua wega thuri ni hinda ria kuiganithia wega hinda ria kuiganithia edia sera okay na told by the way sorry Sam uri ko wire uyu riu ni gisia ni de role model Sam ni role model Google akana guigiu no guigiu gai haya getwira maria me kibande-ini okay no ri ni Sam wa Kiambo Sam wa Kiambo juge kindu kia mbere de muthuri mugikuyu
na ndi hau gatagati-inĩ ka mwanake na mũthuri Mũgĩkũyũ na rĩu nĩ kwĩganithia na njuge njiarĩirwo itũra rĩ haha mwena wa Kikuyu andũ hetagwo Kamango ĩ thĩinĩ wa Nach Ward ngakũrĩra kũu ngarererwo kuo na ngathomera kũu rĩu ngoka ũguo ngagera maũndũ-inĩ maingĩ itangĩhota gũtarĩria mothe thaa ici kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro na rĩu ngakinya haha na ndĩkĩrĩ ithe wa twana na ndĩkĩrĩ mũini rĩu thaa ici so far nĩkĩo waigua gĩkwĩra ndĩ role model ndingĩaga andũ maigathona rĩngĩ makĩndoraga ũguo makona na makoiga ũguo rĩngiuga ũguo ndihĩtĩtwo au nĩguo nona korwo ndũrĩ role model ona tũtingĩgwĩtire akĩrĩgu ai ũthiku ithe tiguo wow ũngĩthiĩ kũ Sam twĩre atĩrĩrĩ nĩ hakinyire ũkĩigua he na no nyine rĩ andũ ndũrĩte niĩ nyendete kũina kuma tene kuma rĩu hĩndĩ ĩyo nini-inĩ wakwa harĩa ndokire rĩu kwĩmenyera kana kũhĩgĩra nĩ ndakĩinaga tũrwĩmbo tũrĩa ndaiguaga tũkĩinwo hĩndĩ ĩyo na tondũ ithuĩ nĩ twarĩ niĩ by the way njiarĩirwo nĩ ũiguaga mboco-inĩ andũ akiuga atĩ niĩ nyumĩte mboco-inĩ rĩu niĩ nyumĩte mboco-inĩ piũ kwĩ andũ rĩu moimĩte mboco-inĩ cia haha nyumĩrĩra no rĩu niĩ nĩ cia kũrĩa thĩiniĩ biũ rĩu niĩ rĩu mawĩra maingĩ ma hĩndĩ ĩyo njuge ũrĩa njiguaga gũkĩganwo ng'ano atĩ nĩ ateithagia aciari ake mawĩra marĩa marutagwo nĩ ciana nini hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndarĩithagia ndĩrĩ o mũnini ndambirie kũrĩithia tene nginya kũrĩma mawĩra mothe rĩu no mostly rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu tũrarĩithia na kũu rĩ tondũ still ona igua no ndendete kũina ndiendaga kũina handũ hena andũ rĩu nĩ ndathiaga ũguo rĩu ngĩina ndona mũndũ agĩũka ngakira na ngetigwo na tinĩngũina na wakiraga nĩkĩ kana nĩ tondũ rwĩmbo rĩ ũrethwo ũkĩhiki rwĩmbo-inĩ ngĩciria rĩu hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo rĩ harĩ o kaũndũ keho rĩu gatoimũkanĩte biũ no rĩu nahagĩkinyire handũ rĩu ngiuga niĩ ta rĩu ona ũrĩa rĩu kwĩragwo na ndikũhenania atĩ mũndũ akarũgama akoiga atĩ niĩ ndĩ cukuru nĩ ndainaga niĩ cukuru kana kanitha nginya ciu atĩ handũ niĩ ndaimĩraga ndainaga na kũu mahuti-inĩ ndĩ babu na kũu ona andũ aingĩ ona arĩa twathomaga nao no makwĩra thaa icio na maiguaga haiya atĩ classmate itũ nĩ ainire makarigwo ainire atĩ wathomeire ku ndathomeire cukuru ĩtagwo Nachu Primary School Nachu kana Nachu ndaima na Nachu Primary ndathire handũ he cukuru ĩngĩ ĩtagwo Gĩcũrũ Memorial High School no nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamenya tofauti ya high school na secondary nĩ kĩ no ndathire high school ngwĩci ngũrani nĩ ũrĩa spell high school na secondary secondary nĩ yarĩ aca nĩ irĩ tofauti tondũ ũngĩrora high school kĩa Mboca secondary kĩa Mboca kĩna Mboca nĩ wewe ndakĩmenya ũmũthĩ nĩkĩo igua ngiuga mũndũ nĩ oragia mũndũ nĩ oragia niĩ nĩ oragia ndathomeire secondary rĩu tiga secondary secondary kana mũru Sam nĩguo tũthiĩ kwĩ nginya partner waku rĩ kĩhiki gĩkĩ rĩ partner wa Badiani wa bandi he bata gũtheria thikũ ici ti kwega rĩu Sam rĩ kĩhiki gĩkĩ rĩ understanding rĩ nĩ wakĩonire kĩhiki ndĩrona no nĩ ndonete kangĩ ũguo na ndona agenda ciakwa na ciake ta cingĩtwarana na kena quality no rĩu ndara ethĩ nona ndarigwo atĩ rĩu gaka ngomba kane wega abotige atĩrĩrĩ na naigua uga gaka rwĩmbo-inĩ ũrauga kĩ na ndĩrenda kĩ exactly mũndũ ũyũ nĩ mũũgĩ mũno ndĩ mũũgĩ niĩ ndĩrenda kĩ no niĩ ndĩronete ga nĩwenderwo atĩ mũndũ ũyũ rĩ ũkomba kũmũhe irio kana ũkomba kũmũhe wendo ndĩratukanĩrwo gĩkara rĩu ndĩ mũtukane ona thaa ici still they confused I'm in a dilemma as we are speaking we will solve that dilemma very soon gũkena mũno no ngorwo ndĩ mũndũ mũkenu niĩ ndĩ mũndũ mũgi nĩ ngũgũcovera nĩkĩo ũrakena mũno kũigua hau atĩ ũhoro wa kũheo irio nake tũigue ngũma kwĩ mũndũ gwĩtwo nake tũigue ũrĩa etagwo ĩtigwo yes tũgeithie mwĩroreri niĩ njĩtagwo Nahashon na gwitũ nĩ Mĩrũ Nahashon kwanyu nĩ Mĩrũ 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 mba nĩ kũrĩa gwa mba Chogoria aca gwitũ Mĩra gũtikoragwo
rure kuma merore nginya na na kugurugu kwaya na kukosa-ini mwacemanirie atia twacemanirie guku miethere-ini ngĩiguaga abai mũrũme tũgĩcemanirie guku miethere-ini ũini-inĩ guku nĩkuo twacemanirie nake mũndũ mwena wake agĩetha yes o industry-inĩ in short wanjĩ tarĩki atwĩre mainĩte kwa ihinda rĩigana atĩa na atwĩre onaga mũndũ ũyũ atĩa ũrĩkũ niĩ mũinĩte nake kwa ihinda rĩigana atĩa mũthuri ũyũ twinĩte nake ta kĩndũ 5 years mĩaka 5 ũguo nĩ role model kĩa mai kĩa view wewe na kĩhiki we niĩ ndĩ na wakwa wa ngoro mwega piũ fantastic Ngai nĩ ngatho wow ndona no thukagia na Hashon anyway yes rore tũwĩka ũhana na ithuothe no mũhaka tũkona ngũrani yes aya yes na niguo mũndũ gwĩtwo Gatũrũ nĩguo tũkorwo tũgĩcoka wĩini-inĩ tũtigakorwo tũkĩboa mwĩroreri iganauga nĩkĩ tũrenda rwĩmbo ithui tũrenda rwĩmbo ũrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩguo tũtigabutwo wĩra tondũ makinya mũico wa mweri tabarĩra ya Mũenjoy Legit yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ti ĩngĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors AMG Realtors nĩ oaya na arĩa makwĩraga tuĩka mũigithia mũgĩ be the smart investor ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanja hata tukibamba nyumba nĩ tũgũka hau hambamba nyumba mena mawega menamo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ marenda tũmarekererie na nĩ tũngĩka ũru mũno tũngĩaga kuga tamba ũmere Juja kwĩna mawega marĩkũ na kĩndũ gĩgwĩtwo kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ ona we ũratwĩra wĩ mwena wa diaspora no ũkorwo ũkĩigithia nao ona wewe gũkũ bũrũri-inĩ no ũkorwo ũkĩigithia na kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors mena project itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria ica ikuhĩ kiumia gĩkĩ nĩ makoirwo makĩrugũria Juja phase 7 phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 phase 5 phase 6 ithirĩte ciothe nĩ ndĩ marugũririe Juja phase 7 na by the way mambĩrĩirie kũrugũria Juja phase 1 mĩaka ĩrĩ kairĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩ marugũrĩtie phase icio ciothe mwena wa Juja na to kũu marĩ na mĩgũnda kũndũ kũngĩ ta Naivasha Naikuru Nanyuki Malindi na icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa ũrabatara nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba ya 0796 888 0796 888 kana macerere wabici-inĩ ciao harĩa AMG Center ngoroba-inĩ ya gatatũ harĩa barabara-inĩ nene ya Thika Road ũtuĩke wa kwĩgwatĩra haku ũngĩta haku exactly mbere ya tũcokete rwĩmbo-inĩ no na project icio ciothe Wanja wa magweta na nĩ weka wega kũmahe namba thaa ici kũigithia na project o yothe ya AMG believe you me na nĩ ũkuona Wanja agĩka ũguo tũkĩrugũria Juja phase 7 kũndũ kwega biũ ũngĩigithia 100,000 any of the project wĩna entries igĩrĩ cia kwĩhotanĩra nyũmba ya 3 bedroom kũrĩa mwena wa Nanyuki Laiga Gates bamba nyumba na AMG Realtors ũguo ndũgetikire gũtigwo na thutha wewe wa diaspora rĩ etikire kũigithia ũgĩũka thigũkũ rĩ tũgakorwo handũ tũngĩka eni ũguo ũrabatara gwĩka tuĩka gũkaranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba ĩyo yao kana ũmaceke nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria wambĩtie na harĩa Facebook ta AMG Realtors ona kana website-inĩ yao www.amgrealtors.com tuĩka wa kũigithia nĩ amu ndũkanareke njiarwa ciaku thutha-inĩ ikoragia warĩkũ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ thĩ namba na kwanĩria hamwe na ithuĩ harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio nĩ amu tũgĩcokereria rĩngĩ tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio twende kazi turudi kwenye muziki wa leo na Sam wa Kiambu ngũhang'ĩte ũguo tũthi na mbere tũnĩagima tũkĩendana ngĩkwĩra nĩndĩtera na ngaigania ngĩkwĩra bata wakwa no kũgĩa mũciĩ ũkĩnjĩrwo nawe taguo no kĩhĩta ũkĩnjĩrwo nawe taguo no kĩhĩta nama tondũ henda ti mũkimo wa mata gatahĩrie komuna kaihũa nyina agĩcingane kĩaiyũhire ngwatĩro nakĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa nakĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa o tene
kene githiururi tondu ria gwatuka tiguo gukiaga mwiro wa ngoro tonginya gakinya niciaraga nekauna mwene ikaire niciaraga nekauna mwene ikaire o hau tondu ena timokimo wa mata gatairie komuna kaigua nyina nagesingane kiyuire ngwatiro nakio mundu eteithie na miito yakwa nakio mundu eteithie na miito yakwa o tene samikio yamenyete ati wari iniuru ria mbaki wari mburi yarwa gathe takiraga na mihango ta njuki kungairua ithewe nyungu ya muingi ria tagaga ithewe nyungu ya muingi ria tagaga mutenguri tondu hena timokimo wa mata gatairie komuna kaigua nyina agesingane kiyuire ngwatiro nakio mundu eteithie na miito yakwa nakio mundu eteithie na miito yakwa iwona wanja turite atekubatithio nikuonania ndari etikira kwirira ingetora ngothaithaga twake mucii na cindano ya miaka 10 mwiri na cindano ya miaka 10 mwiri thiini nono ena timokimo wa mata gatairie komuna kaigua nyina agesingane kiyuire ngwatiro nakio mundu eteithie na miito yakwa nakio mundu eteithie na miito yakwa o tene ndarega kuhura mai na ndiri igote migu yakwa ringi na ngima nguya itikana hituke itareme ndiriage ciana ndona ikihituka ndiriage ciana ndona ikihituka na igathie nana timokimo wa mata gatairie komuna kaigua nyina agesingane kiyuire ngwatiro nakio mundu eteithie na miito yakwa nakio mundu eteithie na miito yakwa tene Osio no tawa utu na tusi inya ndimenya gondio iketioki wanja githirie thayo kiaga gikeno kenjihiga na ciaga gota meigoto-ini uherithagia tario we muciare cuma ya kwiririko ya gukuora wetha kihiki kimwe mbere kiega muno saizi na vigaiti kihiki understanding kihiki kiega kanjetha ta ciringi na ndunyone kanjaga ta ndege ya Malaysia ihigĩtire thĩna ndĩo mũnini nyenetio nĩ ngoro nĩ ndagĩamũka taikarania kĩgarũrũka ta kĩmwe kĩanja rũng'athio ta rwa tata ya ngware akĩingĩria heshima ndogo ndogo kĩmenya thĩna nĩ womba gwakwa nja
wetha kiki mweberi beauty yega muno saizi na viga iti kiki understanding kiki kiega kanje na tasiringi na dunyone kanja gatandegere ya Malaysia Waiga tukirwa rume twina thina watuona tuirabu-ini matikwenda nikumenyo uria nathie gukora nyumba uinukaga ona ndungiurio hatinda atia uria nginya ngihoga no mathina aigua kumothie na ndukanacoke wetha kiki kimweberi beauty yega muno saizi na viga iti kiki understanding kiki kiega kanje na tasiringi na ndunyone kanja gatandegeria ya Malaysia Yedikwe no kavandure nyiki akorwa tumiane aya twinao mundu hotaga gwiciria meciria mega watuhukirirwa koiga ni umbanite oro ria hinyarite ni meciria no mweria ngianangigiria gukie wetha kiki kimweberi beauty yega muno saizi na viga iti kiki understanding kiki kiega kanje na tasiringi na ndunyone kanja tandegere ya Malaysia Sami Kiambo Kairi tu nyakomenire Kiambo niye nyakomenire Ino watuagire Ono munongeri tuiro Natando kajane nene Ingia muna naraiti siake Iku jamburi naru Wakiuga tunanagire thoko Unda kuona waku mwenda ni mahati muturire-ini tondu wenda ni kiheo na aria athani kuma kwi Ngai wenda wa ma niguo Ngai oyo na utwe biacara undiage tari na thata meindia mwene atari kuo wenda wa kunyua thakame Kiambo nie ni wanemire nikenehitire ndikenda mundu tari na indo ciake unyitithanio ni wendo no tikiria ndiraigirira nikemenagwo ni ahiki tondu na via nditumaga onaki aguthimanĩirie ngiona nĩwendete macama igũrũ nĩũrenda thimũ ya goro na gũikara nyũmba cia goro wĩhumba nakuo no goro na no nĩtundĩragwo mũndũ wa mwega nĩ cirota wa mũru mwana wendeti ndĩrĩ Gĩkũyũ atũrire atĩ mũrĩmi ũmwe ndaihũragia ikũmbĩ nongana thegere igĩrĩ amwe itingĩremwo nĩ mwatũ amwe ingĩkoyaga ndĩrĩ ndathima nyamũ thime ngima gũtirĩ wandakana wa mũgongo mũndũ ũmwe ti mbogo wendo wa kũnyua thakame Kiambo niĩ nĩ wanemire nĩkenehĩtire ndikenda mũndũ tarĩ na indo ciake tũnyitithanio nĩ wendo no ti kĩrĩa ndĩraigĩrĩra nĩkemenagwo nĩ ahiki tondũ ona vĩa nditũmaga Oro no nginya twendane no tombire tũiguithanĩrie tarĩ habĩa tũgĩthiĩ nayo karĩa tũgĩcoka twathiĩ handũ kũnyua kĩndũ o mũndũ agetia rita rĩake wakorwo ndũkwenda kĩoguo mũndũ erigie nĩ rwanya rĩrĩ Njũĩ gĩtunywo mwana nĩhumbagwo maitho na mũngũ gĩteng'erania na mũngũ Gĩkũyũ tũkahuria mwana
wene wahembeire mungu no nendaga kurekia mwana wanduire ta nyungunu agetuna ndikarora cumbi hena wakonyua thakame akiambanie nĩ wanemire ningĩ ndehĩtire ningenda mũndũ tarĩ na indo ciake tũnyitithanio nĩwe no tikĩrĩanĩra igĩrĩra ikĩmenagwo nĩ aiki tondũ na bĩa nditũmaga samwe kumuthe ikoro cianyithera taira etha kiugo gĩkĩ ngũmũe gĩkone handũ maciaro makĩo magathatũrwo na nyũmbũ ono nyanja nyugĩkũ nĩ tingi yarĩte mbeũ mene tekeri kingimberi caca ĩkirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira atumia nyũmba gwatiai matawa manyu ũthamaki gĩũka ndagakore mwĩrigĩtwo mwana wa kahĩĩ wa rũrĩrĩ nĩ ekĩrwo gĩkabu akahithwo rũhĩithanjĩ-inĩ Firaũni akirie gũka mene tekeri kingimberi caca ĩkirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira amwĩrorere njohi ciakwa kũrahĩ anake a rũrĩrĩ magatuĩka ndungata ũi nyũmba-inĩ ya mũthamaki Nebukadineca baba ndeithane Danieli ngarũgamia ũhoro wa mene tekeri kingimberi caca ĩkirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira au kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli Jezebeli arũgamĩtie Ngai wa mbari na nĩwe ũthahĩtie igongona rĩa rũrĩrĩ baba ndeithane Elija ngarũgamie Ngai wa mene tekeri kingimberi caca ĩkirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira mwarĩ wa mũirũ niĩ mami ndĩ mũmaku nĩmwende kũrũganya mami akaenda nguo anuma irumi njũru iria nitangĩgweta akĩnjĩtaga thata atĩha mũndũ ũrũme we mwendo angĩkũhikia warĩ mwatũre matũ igũtwara Kĩnyata mweno gĩtumwo matũ akĩandĩka mwarimũ nĩguo agũthomithagia tondũ harĩ kariko iria cia kahũa-inĩ we mwendo akaikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twanarĩa twĩna kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga tuona tũriganĩirwo nĩ imbere kacarinĩ mwendo aririkana kahũa twanagetha andondo kwa maguta maroni marũrũi ikiri gĩthogoro cereta na mũirũ na kũngĩ kũingĩ ta Thĩka kwa Beni twĩnawe marũrũi na nyendete kwĩmbia okagĩroga tene kandugĩra njaĩko na twathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe mwendo twetagwo rongi-inĩ kwaga kwaria na ndũi mwendo akaikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga tuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarinĩ irĩ no ndũingĩ kwĩra ngũthaithĩtie ũkarema ĩno njoire moko mwendo ngugĩre mbai angũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega akũgarũre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete
mwendo athie nawe gocarie kande kuikie awagocoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ici ciothe orona tũthũkũmĩte nake ciumĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe mwenda taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwenda mbura ĩkiuraga tuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarinĩ maitũ mwarĩ wa mũirũ imami ndĩ mũmaku ĩmwendwe kũrũganya mamĩaka etanguro kanuma irumi njũru iria nĩitangĩgweta akĩnjĩtaga thata atĩa mũndũ ũrũme mwendo angĩtũhikia wandĩ mwatũre matũ gũtwara Kĩnyata mwendo gĩtumwo matũ akĩandĩka mwarimũ nĩgwa gũthomithia tondũ areka riko iria cia kahũa-inĩ mwenda taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwenda mbura ĩkiura ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarinĩ ndarĩrwo nĩ ciaũkĩra kĩararia thiĩ atĩ Nairobi nĩgarũraga andũ ũrarĩ mwarimũ agatuĩka mũrutwo ũrarĩ mũhunjia ũgatuĩka mũici ũrarĩ mwarimũ ũgatuĩka mũrutwo ũrarĩ mũhunjia ũgatuĩka mũici nĩngenaga mũno na mbica yaku nĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ndirikanagia rĩrĩa twakenaga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ tahũra thimũ ĩno niĩ na makũrie ai wakuire ndohakwa wothe Idekereria na ndotia kega Geturungero nduvia na renyuege Iyo kidekereria na ndotia kega Geturungero nduvia na renyuege Nenganaga muno na mbisa yaku Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga Tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ nĩho ũmenyithie mũcimamo waku agagũka njuge kĩorire nĩkĩorire njaga marenge ngimena mathũnga andaga mathũnga ngimena marutu Ingaga marenge ngimena mathũnga inandaga mathũnga ngimena marutu nenganaga mũno na mbica yaku ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ Mandure vana nandona yongwetereire Kĩngurureria na wendo wa baku Eunete sanũra ngĩikara ndĩ maitho Agagũka njuge kĩorire nĩkĩorire
Yehu nenda sanora kikara de mai doi Waka goka juga jolira de kiorire Nengananga mono nana bisa yaku Indirikana yere wale wako Indirikana yere toke nagai Igawa sokire ukenda inyambau Indirikana yere toke nagai Igawa sokire ukenda inyambau Kali nono na handea Nimigiri ya maiga Nitorio nethigari Na toire tutwa Nairobi Okeigwa na megekaya Ukamenya na maneno me Na morigoro eriro Atete tiaga tu Ndeheraga ndemugi Ati ninjoyo teraba Kĩrigwo kũrĩ na irũa rĩa kũgucia turera Toro ũng'ene wanjagia ngari yakwa ngĩrĩ bara Na roni nĩnjarĩire na manie ngiria kairwo Ndaikaraga kĩrabu-inĩ kĩrĩ hakuhĩ na bara Nĩguo ndare thikundi iria ngari ĩrabathũra Tũrendi tũkarĩa ngũkũ gũikũrũkia nĩ mũhehu Nginage tũrarĩa kĩro atĩ mũtĩ ũrĩa mũgũnda Ahiki magethogona mũndũ matire mbureki Oigagererwo ngeci-inĩ ũgathimania akiri Ũrohetio mwĩre nama atĩ ũmwendete ta nyama Atuĩkaga ta gĩthĩi gĩa gũthĩa indo Gĩbũca nĩ ũgwatima ĩtigaga nĩ arĩa ũnĩ Mũkami mwega ma ndakamagĩra ruori Nenda kũhoya reke ndayo witũ tũre Tũkanandemanie thĩniĩ ta mũrigo wangũ Kumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Kumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndahikĩtie Kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairera Anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ hũi na nyororo Nathi agĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana Yĩhumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Ehumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Panda nĩ ũgwatima nĩ ũtũmaga mũgĩa kĩge Nongenda mũndũ mandũmuonagĩra mahĩtia Ona erithia ndonaga hano mũraika Ndamwĩtaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũkenia Kumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Ehumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Tukana ndigio na ingĩgaga ta tangambura Tũkũrinde nyama hĩtukanĩtio na ũkĩ Ũkaũmumunye na ũĩmberia we mwendwa Maguta makũrũ na mamatinaga rwĩmbo Umaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Ehumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Ngĩnyitĩra haha njohero kũnyita ciande Mathi wa kũra wendaga kuongererwo ngĩ Tũtirĩ acerere nĩtũkwĩhaka nginya tũigane Kaba gũcererwo gũkĩra na magũtĩra Yĩhumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Yĩhumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ Mainire Tigwĩra tha tondũ wairaga ici cia hendo
Nimutarukire cokia ngoro yakwa thayu ciana ici ciaku cionagia kũnjĩtaga mama ngũngũrũ ciaraga nyanja na nginyagia tũihũri yũhumaga gĩthaka ngĩhuria no gathiĩ kĩmbogo inyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ wehumaga gĩthaka ngĩhuria no gathiĩ kĩmbogo inyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ gĩtiendi wa nyoni ũmba mũtũrete kwenda ona gũtuĩke rĩkũma ndĩrĩtomba ngitĩkorogoce ronirwe kĩongithia tũnyau ona yarũrĩra yerirwo atĩ nĩ yumanagwo umaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo inyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ yĩhumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo inyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ aura njoherwa ngani hakenia macambĩki maya mũno Yenyitira aha njohero ngũnyite ciande pathi wa kũra wendaga kuongererwo ngĩ tũtirĩ acerere nĩtũkwĩhaka nginya tũigane aba gũcererwo gũkĩra na magũtĩra atĩ umaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo inyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ yĩhumaga gĩthaka kĩhuria no gathiĩ kĩmbogo inyotigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ mundu wi hau nyumba aikono wikarite giti-ini ati wikarite uguo awe na gathina ndungituya uko na chida ukikara ati wi nyumba tirora wikarite hau uguo ati wikarite thi who does that nyenda korora no ikaga uguo it is not allowed what shall we do who are we what shall we do kengwire rĩu reke ngĩkwĩre gũkũ ti rwĩmbo nĩ cio kinyanĩria andũ mokĩte na nguthi tabo tũromere komedi ũkwambĩrĩria Facebook kana ũkwambĩrĩria kũ tondũ ndakwĩra wakiambo oka na ũru othe wa ya ng'ombe othe wakiambo ni mwaki I tell you wakiambo ni nikio rauma fire ũguo ndingĩmenya rĩ no tindari ya mũnjĩire toni nyumu you are coming out fire you are coming fire no kũrĩa gwitũ nĩ twarĩ ya magi tene nĩtekwenda kuga ũguo mũno rĩ ona tũihĩ ona itekwenda kuga kiugo kĩu nĩ twarĩ ya magi nĩ morauma rĩu ona magi nĩmo twarĩ ya magi rĩu ũrauma magi nĩmo macio twarĩ ya magi rĩu rĩ gĩturuna nyaru kamũgathe kau arutire kombayo takakĩte wega haha ũguo atĩrĩrĩ takaiga wega ũguo gake atĩ iyo nĩ ũguo basi maji tiga wĩigue ndũgagĩcambithie sponsor Kai, ate sponsor iruo hindi kuo mwerekeri wa karanjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũrakoheire kanyamũ kau rĩ ti ũthiĩ ũmũcokerie atĩ nĩ karathũkia mũgambo nĩguo maji ti ũthiĩ ũmũcokerie mani nginya kanda-inĩ nyitwo njĩkanda ũrĩa ya maka kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndĩrona andũ mokĩte na nguthi hena ndũmĩrĩri ci haha ndĩrenda gũthoma nĩguo tũtigĩrĩre maũndũ macio nĩ makinyanĩra reke ngwĩre andũ mokĩte na nguthi nginya citirahingũka ũrageria tageria kũhingũraga ciaku yes nĩkĩ nyambe ngoro ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna cia andũ arĩa makoretwo makĩranĩria hamwe na ithuĩ harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV official nĩ amu ũrĩa ũrakorwo ũgĩbatara gwĩka nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ amu twĩ live harĩa mwena wa Facebook ya Ithaga TV official na o TV ni yakuo turi live gutigira ati ni makorwo gicanjamuka oro wega ni kuigarika ugikira twara ona ti gwikira twara fa ugeikara ugo we freestyle ukerekereria kiriu nike ngoro ngithoma ndumiriri cigana ona haria mutambo-ini wa Facebook mundu gwitwo mwari wa ndongo urauga fire mwari wa ndongo fire ni fire na kaina mundu uretwo Kate Sami onakiuga ati uko ndani tuned in mundu gwitwo Suzy urauga hello gotea wa Kiambo sana nichezewe miji alright no menyeru ndio niko uga miji
Tenaga nĩ minji ndĩroka gũkora rĩrĩa ndona gatũmbica tega Facebook-inĩ Sasa ukirio kiona ki atĩ ndakuonire ngĩira ngoro ngĩboeka mũno Ocio ndoka wega rĩu. Ndoka wega. Ndoka ndomereri ithatu. Ni ndona Sam ni arora njira. Hena mũndũ ũretwo Kĩhĩka wa Kĩria. Yes. Arauga Gaturu na Wanja mwĩkuo sana. Sandy. Nekĩra tũ emoji twa mwaki. Rĩu rĩ hena mũndũ ũretwo Wambũi wa Kago. Arauga tuned. Ageithĩrio Sam na atĩ nĩ very handsome. aya We nĩ ndũmĩrĩri ndakinyia no rĩu no amenya rĩu kũringa rĩu na hatũrĩ no mũkaringa nĩke ndĩ handsome tondũ akarĩ no niĩ mũndũ wa ndarama menya ndaroneka wega nawe rĩu werĩ no rĩu gaka nĩ Gaturu atĩ thĩ wamenya nĩ gaka no wamenya nĩ Gaturu kuguo rĩu no niĩ mũndũ ũrĩa Sam. karĩa kawe kĩrutanagia Gatwĩtire ũguo Samuel. Gatwĩtire ũguo Wewe trabonta itagatirire. Samuel arauga kwa nini? Meha nĩ moke. atĩ ndaradara andũ-inĩ. Haya, hena mũndũ ũretwo Wambũi wa Kago. Arauga no akora thomeo. Arauga he handũ hangĩ arĩtie akauga wapindulu tinduru dulu wapindulu wewe. acokeria kelo iko you Imeenda. Aya mũndũ gwĩtwo Naomi Kamau ũndũ geithia wa Kiambu mũno well represented from Lebanon. Haya mũndũ gwĩtwo Tabikush ũruga mũndũ nĩ oragia nĩ rwĩmbo kana mũndũ nĩ oragia sawa. Haya Mũthĩnji Kanyambo ũrauga nichezee moja ya John Jage. Steven Waru Kenya ũrakiuga tuned. Mũndũ gwĩtwo Terry Tez wa Wambũi kaka Wambũi ũrauga tuned nichezewe ya Wĩiru nĩ wa Shaitani. Haya mũndũ gwĩtwo Winnie wa Rũingĩ niko tuned. Dochez wa Liverpool ũrakiuga ũrenda rwa Magi by Tony Young. Sawa mũndũ gwĩtwo Honorable Mũirũrĩ ũrakiuga tuned in. Ginya evangelist yego Evangelist Pam Kauga atĩ hau haya Asa tũthome. ekurite Karo Ashiri na Magi Gĩthĩnji mamũikirie kanyamũ kanini. By the way ũkĩaria ũhoro wa Ashley no andirikaria kũrĩa mwena-inĩ witũ wa ndũmĩrĩri nguhĩ ya 23912 Ashley mũrekereria wa mĩtambo nĩ atigĩrĩire atĩ ndũmĩrĩri ciaku nĩ citũkinyĩire. Hena mũndũ ũretwo Brayo arauga ako tuned sana. Hena mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ hi mwenjoyo legit iko sawa naitwa Wanja from Nyahururu ngithĩria guest na mnichezee wimbo moja ya Joyce wa Mama. Exactly na rĩu ĩmwe ya mũico rĩ hena mũndũ ũrauga hi Gaturu nichezee moja ya Tony Young. Tondũ marageithio Gaturu. Asa ngire mũndũ uga wanje wĩkuo na ningĩ nona aratinda gĩkuo. Kana nĩ ciro nĩ kĩrĩa nĩ ahiki. We rĩu igua maũndũ marĩa marehe no na igua Samu kĩrĩ waracambũra. Niĩ ndaranyona ndĩraigua na ndaradara andũ-inĩ. Gaturu na watiga handsome mũno. Niki watiga handsome kwa tukahe andũ. Gaturu pia Wĩiru. Kari kamati alohocha. Nĩo. Tutia kuriki. Hi mwenzewe legit naitwa Wanja kutoka Nyahururu. Guest mwambie pia ako handsome. Thank you. We love you. Kuidaga. Ginya ngebe ndio uchangamka. Tulipikia baadhi kama ndo gotari. Nguvu za ladi. Nguvu za ladi. Hizo nguvu za ladi. Naigwa ndaguthomete. Ndaguthomete sakuona muno. Asa no ndio gicoka ndago. Na nikio igwa nĩ tũkuinĩra Wĩiru no wa Shaitani. Weka ũigĩre na rĩu. No gwete Gaturu kũu thĩinĩ. Haya tuko tugithoma ndũmĩrĩri ngĩcigana nĩguo tũkorwo tũgĩcoka rwĩmbo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Magi Gĩthĩnji ũrakiuga watching from Kikuyu. Mary ũngĩguca sana amazing thakĩra ho nĩ tuona Wĩiru wa Shaitani ha mũndũ ũngĩrenda rwĩmbo rũu. Mũndũ gwĩtwo Raila Nyambura ũrakiuga Samuel Kiambu understanding loud and clear great keep up.
mudogo itoboro gitome urakiuga ndani kabisa na Joseph Kerito ni ndona ramereri yaku urakiuma kuma kuria Joska yes nando ni mathita na mbere na gutuma ici tingithira umuthi no tuko tugithoma tugithi na mbere na show ya muthenya wa umuthi na andu mathie na mbere na gwitia nyimbo ukorwo gitia request ya rwimbo ruria urenda guthakirwo haha imagine urathakirwo rwimbo live wetia request ugathakirwo ulisikia wapi ulisikia wapi ulisikia wapi handu hothe ona God wega muci aria muno me maju maida kuigwa karira kau by aria me diaspora maigweta me muci maigweta me muci kama na diaspora nino etia request yes no andike mwena wa Facebook ari mwena wa Ithaga TV official kana wandike ndomereri nguhe kuhetukira namba 23912 iguru wa mothe waja yes hena campaign tu inayo ya besha ya oria jomo he mundu uri gukorwo agietha subscriber tatwire kaundu kau yes urenda fatara gukorwo gikamwirariri wa Ithaga TV we uratorera we TV ni yaku ona kana haria mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official ona haria page ni ya Sam wa Kiambo Keki Understanding ona ho turi live ugo no korwo gitia request yaku ondo mwena kwaneria hamwe na ithuithie mwena wa YouTube utike wa go subscribe Ithaga TV utweke wa gutoma screenshot yo kuri namba itu irio urona hawo ya WhatsApp ni 0797444000 na ntukoro tugithoma ndumiri ciaku oho no waya kuheotanira airtime ya shiringi o mundu subscribe mwe ena shiringi igana rimwe uwo waya gutumirwo airtime ya besha nyingi muno makiria exactly no tigire maundu macio ni makinyanira na riu iguru wa mothe ni hatutigetie mbere atacokete rwimbo-ini tutigetie rere tutigetie mundu wothe wi mwena wa maju mundu wothe wi maju bururi oro wothe wi kundu gwitwo Dubai wi kundu gwitwo Qatar wi kundu gwitwo Saudi wi Seattle wi Minnesota wi kuria hio wi kuria ndire kindu ne sorry ku ni diaspora sa ndari kamuhaka-ini no no menya ni kuri millionaire riu hari maugaga ndire kindu ne okay sawa wi aria haku haya riu nirabatara gukorwo gikani gukorwo ugituma request ya rwimbo rurenda gukorwo githakirwo ugitamburaga mundu tambura kihiki kimwe understanding haria Facebook ona githee kimwe gitambure hau Facebook eni mani ndoko ngithoma riu gukorwo ngithoma cia githee na ni ngithome cia kihiki mundu wina verified understand kana mo permanent onake no iki onake no ekiati okay no gakuria ni ndega kuria namfuliza kwaja mfuliza kwaja mfuliza na ndaigua kwaja yendo tumaga fia onake ndiri maundu maria ndano nigiraki Wakiambo wazi yeve akweli tozigana igakija hau ni kwa murongo atirire Wakiambo tuga hangeithi amba geithanie umenya no urithie kuhurwo nie no hena mundu utageithitie gugithukio guo family mashabiki majirani mundu wina thire waku ndageithia mundu onao no nyambe ndikimageithie mbere ngeithie mashabiki makwa mothe o haria mari wakeri ngeithie baba na mami aciari akwa me kuria na acio handu etagwo Marengeta na atumia akwa othe atumia akwa othe gai no tondu umwe tondu riri horo cio no wakinjira reke tukinyie gaire kai piu ati ni kwanyitanire kumeshikana kidogo ndio watu wakwaria maya we twaririe we ni twaritie makinyero ni ngeithi geithi kayo hare mundu na hiki cio the understanding hiki cio the understanding yes ariothe makenagio ni uria njikaga yes thank you so much ndiramu appreciate nacio ni aramenya na mugeithikite ona korwo ndinahota ku mention o mundu na ritwa yes o mundu na ritwa reke aikorwo wi hau na wi murata wakwa igwa wi mugeithiku piu niguhoya cio ingi guku ya ngeithi theri kuma tugeithanie niguo riu marekari wakwa ranjira atiriri tumugeithirie Danieli
Daniel akakugeithia Daniel Daniel eta tumuwe muno Kaiare Daniel siakinya kuria guothe ari ngeithi cio cia mtu cinema yes thank you aya tukora tugicoka muziki-ini niguo tukora tugithi na mbere na rwimbo niguo mwirori athie na mbere na kujibamba ya hikia lemesingo neikena thaka muno ndoraga mwangarigo taya magaga thuri nenge ni arume amwe manyuire muno makiaga bata wa hikia na tumia makige oiru matiendaga kuhikiririo atumia tigai oiru ne wa sitani gwitikira kuhikiririo gutire njamba ya muromwe oigwa gaturu kwina thina tondu aikia ya ningi muno gukira rume na nikio na magethi bara tukuona twacumicumi maina tuburo aranjirire kinya nigiitire na ndumo githaka giothe gikenia mweme giatia na mundu ni mundu atumia tigai oiru ne wa sitani gwitikira kuhikiririo gutire njamba ya muromwe ndukaigue ndionaga harĩ na mahĩtia ngĩkorwo hakwa ndĩ na ũhoti kũiga mũhiki wakwa handũ gĩthũrai kana recabu na thĩka ndĩmũreherithia kana nenda kangĩ ndĩmũhe mũndũ ũrĩa wothe ũkundagia andũ tũmayo na kene agakundio atumia tigai oiru nĩ wa sitani mwĩtĩkĩre kũhikĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mũromwe ona urio wa keki waria matutingirorera hikia yo guo ta thenema ona tuhikanĩtie tũkũrĩithia na mbugi kũrĩ gwati nikio JB wa Wanjikũ ahenirie mũtumia wake ndathiĩ Nyĩrĩ kũgeithia cũcũ na thiaga ndĩtikabete atumia tigai oiru ne wa sitani mwĩtĩkĩre kũhikĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mũromwe atumia tigai oiru ne wa sitani mwĩtĩkĩre kũhikĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mũromwe avarĩre atumia macaragĩria thuri ao tũcungo andũ ngĩiguire ciana cikĩrwo oguo nĩ akinyirwo nĩ rori gũtiarĩ mũndũ wa mũkomwe ndagatuĩke mũiru wa mũka ningĩ kĩarĩ kigĩ kĩmwe tu nĩ kĩraragĩria nĩtura atumia tigai oiru nĩ wa sitani mwĩtĩkĩre kũhikĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mũromwe atumia tigai oiru nĩ wa sitani mwĩtĩkĩre kũhikĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mũromwe tina thimo ngĩgũkĩrĩra mbicĩ igathikũ ici waũrengeraga ndĩrĩo mbicĩ na nĩ harĩa handonire tũtigĩteithania nawe njaragia mahangoro yakwa mandakenirio nĩwe njaragia mahangoro yakwa mandakenirio nĩwe nderaga nĩ minji ndĩroka gũkora ndonaga tũbica tũga Facebook-inĩ githeme warĩ higo na mũka wa kwerũ nakũnire ngĩira ngoro nĩndĩmoeka mũno nakũnire ngĩira ngoro nĩwamboire mũno njaragia ma tondũ nĩrutaga mũndũ ngombo-inĩ kaba ngwĩre oga tene ndirĩ na wĩra waku
nane oru kuonia mũtĩ ũtarate mũithanwa nyaragia mahangoro yakwa menakenirio nĩwe nyaragia mahangoro yakwa menakenirio nĩwe nerang'ane minjiro kagũkora na ndona haha tũbica tagabĩci cikuinĩ ũgithĩme warĩ higo na mũkawa kwerũ nakũnire ngĩira ngoro nĩngĩmboeka mũno nakũnire ngĩira ngoro nomboire mũno natumire na tatuonanĩire Facebook-inĩ na mbica yaku thiono ta mũri ũrĩ kĩmakia ũkahenia na tũbica tũnĩ Facebook-inĩ ũkĩmenya goro ego na mũkawa kwerũ ũkĩmenya goro ego na mũkawa kwerũ ona gũtuĩka niĩ ndirĩ ndona mũkawa kwerũ manĩguana cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga ono congi nĩ mũrimũ ũngĩtũraga thibitarĩ tondũ congi wakuhana na irimũ rĩrĩa rĩa nyamũgi tondũ congi wakuhana na irimũ rĩrĩa rĩa nyamũgi tondũ honaga ũkendwo nĩ aiki igũthakara nĩũndũ wa iruta inene onayo hiti ti mũnyakeri ĩgũkoroka nĩkĩo tararagĩra onayo hiti ti mũnyakeri ĩgũkoroka nĩkĩo tararagĩra kĩhingũre mũrango na kabango megĩtĩ-inĩ gwake nyinũke nina njoyaga mara kana hute nyamana ũhingũre na ikũmbĩ igome mbembe igũrũ ciũkathi kĩhonaga yũricũtiga kũigua hinya makũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka ũrĩa ũninaga magego nĩ macaitani nĩ mũru tondũ arĩhagĩra gĩathĩ macakaĩni ũkĩrĩra no gũtheka njũĩ twendi waku akonjĩka matharau no nĩ mũcoro mũthuri ti caitani ona ũcio mũnake mwĩre nĩndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa mwathani njũĩ nĩ ngoma mũru njikĩria cabi mwanya-inĩ tondũ ngui cia nyungu ona kaciramenya nĩũraheire rendikandi andamwe igatwo mũgũnda yatuĩkire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ kĩrĩa ikĩmũtige wiki warega kũhingũrĩra nagũthiĩ kũrara kĩoro gũkĩnyinũke kabini ũhũnĩte mũtu nyama no nĩrĩ mbucĩrĩ ĩriragerio na nginya rĩ mũgũrũki na mũhĩnjiriti thirĩ cũtiga kũigua hinya akũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka ũrĩa ũninaga magego na macaitani nĩ mũru tondũ arĩhagĩra gĩathĩ macakaĩni kĩrĩra no gũtheka onawe kĩmwana gĩkĩ tiga kuona wĩna mũnyaka gĩkũyũigire ũthekaga rũrĩ riko ĩrehĩtaga wa mũico nĩndakora kũrĩ no ngĩũka maka mũno korete ngoma na ithe
Rania matona kia mai kotene Eo mato usiriri atugio kakuo Amina mama matoina mariranga Akionia mwana uyu witu akoima kuatea Canada Jamaiko ngayero ne anoito Amakonia kenda mama teni Ego daino kandika kerira Eno na miago na johire gathayo Canada Jamaiko ngogiakwa ndarĩ kuo na ndirende ngainũka gwitũ mũciĩ ĩgũtaĩrwo mũtu na mũng'arĩkia ĩkĩo Ngai ĩrone andũ aitũ nĩ gĩa thayũ Canada ainũka rĩa gakĩra kĩa maitho tene atataĩrwo mũtu na mũng'arĩkia Ondo taĩrwo ndemenya ũgĩtukanĩrĩ Jamaiko gĩakwa ndarĩ kuo Ui na ndirende ngainũka gwitũ mũciĩ ĩgũtaĩrwo mũtu na mũng'arĩkia ĩkĩo Ngai ĩrone andũ aitũ nĩ gĩa thayũ Canada Kunda kamotu Aria thie kunda mongarekia Aria ngeo kahoro kisi Wana witu ngorio kaino katea Canada Aria thie kunda kamotu Aria nge kunda mongarekia Aria ngeo kahoro kisi Wana witu ngorio kaino katea Canada Mũrimũ wa endo ithanwa ndaitũ wagagia mũndũ tamaĩmeirwo tũni Wakahana tagũrire gĩthitũ ĩkĩmũgarũrũka gĩndoire thibitarĩ mĩeri ĩtandatũ thibitarĩ ma mũya tĩndĩ na ngoma Roni sisi ndagĩtarĩ igĩte ingoma nĩ wendo nyagũthiĩ ndari mwendwa nĩ ndĩretana wendo waku ũthũkĩtie kĩongo kanjũkĩra mbũgĩ Ndagĩtarĩ aroiga nĩ gĩtanda-inĩ rĩrĩa ndanyitĩka gĩtanago nyagũthiĩ rĩu nyagũthiĩ ngaiga nĩ ithaga rĩakwa rĩa ngoro rĩorire nĩ kwĩharĩria mwendo watũmire andũ aitũ moige ndĩ na ngoma na ngĩona mĩkanda ngorereire ngurunga cia rũĩ rũirũ ngĩgwetha takiuma nyagũthiĩ ndari mwendwa nĩ ndĩretana wendo waku ũhũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ Gĩtũmi kĩa ndware ndoki-inĩ kwanyu ngĩrwo athire thoko na thikũ ithatũ thiru ngoro kĩnjĩra hihi wagũire rũĩ tanokĩiywo nĩ itoi mwendwa twĩrĩgaine hĩndĩ ha mũrindũko athira ndariganĩire ndatigire gũkũya mũcũng'o koyage muomboko nyagũthiĩ ndari mwendwa nĩ ndĩretana wendo waku ũhũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbũgĩ Ndagĩtarĩ aroiga nĩ gĩtanda-inĩ rĩrĩa ndanyitĩka gĩtanago nyagũthiĩ
Ore nyaguthie koiga nithaga riakwa ria ngoro riorire ine kwiyariria mwendo watumire ndaitu moige ndina ngoma angiona mikanda angorereire ngurunga cia rũĩ rũirũ ang'ata kiuma nyaguthie ndari nyaguthie mwana nĩndĩretana ui wendo waku wĩhũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mũ ĩndanĩrĩra ndĩithaga ĩndanĩrĩra mwana ũnjigue ndagĩtarĩ aroiga weno wenda yakwa korwo ndũrĩ tigithio thiĩ borithio eho nĩ kanyaga nyaguthie ndari nyaguthie mwana nĩndĩretana ui wendo waku ũthũkĩtie mũno kanjĩkĩra mũgĩ wakwa inenduĩrĩtie athuthuria ona ngakũrana macama wega ngahutia ngona Ngai mũthemba mwega na niwe Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana mũthemba mwega niwe Ngai mũthemba mwega mĩrimũ yothe nĩũhonagia ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria nĩũhonagia nĩ mũrigitie mũthemba mwega niwe Ngai mũthemba mwega ngũkundĩte ũgacamaga ndibei mũthemba mwega niwe Ngai mũthemba mwega Nyehumbaga hili waku kigathakara ikagĩa na hiri magũrũ magonyoku we nĩũrũngaga ciĩko ciaku mũthemba mwega niwe Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wewe mwanya mũthemba mwega niwe Ngai mũthemba mwega mũgoco wĩtoro ũcio itherũ ndamenyaga ndamenya ũrĩa nakwendete owe ũkĩninga itherũ mũgoco wĩtoro ũcio itherũ ndamenyaga ndamenya ũrĩa nakwendete owe ũkĩninga itherũ akĩrĩguo mũciĩ wa gũtũũra warĩ mũthagathage
aciari akwa makwendete nowe ũkĩndinga itherũ wahĩtũ mũciĩ wa gũtũra wahĩtũ warĩ mũthagathage aciari akwa makwendete nowe ũkĩndinga itherũ wahĩtũ gũtikĩrĩ ũndũ ceri nyona wakĩndirika mama igana kũraria riũa tonete kĩrorerwa gũtikĩrĩ ũndũ ceri nyona wakĩndirika igana kũraria riũa tonete kĩrorerwa la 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 mama la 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 la. Wow. Wow, eh? Niko sanitize. Sunshine. All those two words are similar. Nugo rato henya. Sunshine and sanitizing. Similar in saying but different in meaning. Yeah, exactly. Ndirikana kokende ndathomaga mohoro handu hau ndari na hau kabere itanagioka guku. Hindi niguo kwari hindi ya corona. Na ndirikanaga ngithomaga story kau ngithoma ru hindi ya corona na andu mekiraga mask face mask, wash your hands, sanitize ke ru hena mutumia oneo ru hena mutumia nona goke andu mahetwo tuturu atagokorwo makira andu meki atia methambe moko meki atia mundu ta macio ndirikanaga by the way ndihotire guthi na mbere na guthoma mohoro ya bidia tuthie break tondu augire ari na confidence nyingi muno makiria ambirie kuga wash your hands eroka wega muno large Kenyans wash your hands wear face mask akinya sanitizing kiwa kendo kengi kira ihaniririe no horo ici rundumirio ya tukire ya gucenjia na igicenjia ru twathire break niwe ni kukutwari na kugugu ukirimaini na ngai ni atugwirete kwai anyway yes Mwirori wa Ithaga TV kuhaka ni uthisi na mbere na ku enjoy nyamu ni mu enjoy legit we haria hothi uri ugitorera kumaharia mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official na ndukariganwo ni guforo we wakorwo ukimenya undu uyu ndumiriri no njega muthenya wa umuthiria mbere niguo ndugakorwo kihitukagwo ni undu uyu ri twika wa gufollow na gu subscribe haria mwena wa YouTube ya Ithaga TV niguo ugakeigua gokenete no canjamukite haria hothi uri ni amu guku kwa Ithaga TV ni thome wa Mugikuyu na turatigirira ati ni wakorwo ugikena ugicanjamuka ukiegekwo ukiuhigio no gacanjamuru no gatigo we na indo yes gatigo we na indo thegethe wonjoria we hawa indo mundu ni ndaga kati na iguru wa motheri maundu maku makagirira yes tugagutiga ati weekend yaku ni ambiriria in style tukwambiriria yes ni gukuririkania ritwa riakwa ni Wanja wa Wamboi na guku ni kwa Ithaga TV tuina agene ito muthenya wa umuthi ari Sam wa Kiombo uria koineire gwetha kihiki kimwe very beauty mwana zaisi igwa indo no jeke backup
na tũgũciria ũhoro mũno na njĩra nene Oyo ndugetikire oke uyu ũyũ acha ũyũ gĩkayũra oyo kata atumia ciothe ona ti atĩ ati uga atia auga atia Ano iko jaga turune ko runo getagirira tuhande imagine no kagimburagia andu ona kare kendu ke ha gantu iguana kagimburagia ki ne turaiguana kindu gothe kihande Akoro ni ugo tena wone eni to plant bas one tumethu eni tuendelee Taru menye mundu uria wakirire uga kiona gakareke tugete gatu arorire ambire nginya guthoma psychology Samura kingenia acoka kiona behavior cie no kororire nginya Samura kingenia ruga eni akareke eto gatu ndakwiraga endia kwiraga eni ni weretu ni anjirite eni ukia kuigua kana ugikararia ngikararia tondu riu bas riu ndugitikie no menya ona riu ndwitikie no menya ni ndi prophetic thiini wa o prophetic no ngingararia no hata kuona uru ndingiona kihiki understand ndo anakera ni ndikuta eturuire ngwiraga ino ni ndukata yani muthe ndi mwena wake mo ndona umuthi ni agia support tungikarikiria he kaundu ngukondekereirie mugukorwo na andu na iguru tungikarikiria tenzi yes umwirori wa Ithaga TV bora twera mwena ria wa diaspora gatura rauga thutha uyu ni bara kiheri anyway wara twera mwena wa diaspora wija wa bururi yes ta imagine ukorwo gitia request ya rwimbo rwaku wiwe environment ya ukorwo wi mucii ni imagine wi thimu-ini yako turuwe wi majure rutina TV rakinyita Ithaga TV no twirorere haria page-ini ya Ithaga TV official na ya Sam wakiambo ria fatara gukorwo gika etia request ya rwimbo rwaku utuike wa guthakirwo tugithia na mbere na guthoma ndumiriri iria cirathie na mbere na gukorwo cingirite mwena uyu wa Facebook ririkana tabarĩra ya Mwinjio Legit ikoragwo yumagaritwo ni kambuni nguthia wendia wa migunda kambuni tienge na ti kambuni enge na tienge ni kambuni ya AMG Realtors ale marakwira be the smart ni kambuni ya AMG Realtors iria makwira gutuike muigithia mugeni makoragwo maitanite na kindu gigwitwo integrity tukakoraniria hamwe nao no ukorwo kigwatira haku ngita haku guko bururi-ini ukorwo kiigithia na handu hothe wihutiririe handu ni imagine uria ngwiraga ukoragwo ugithie Thika Road ino ukona indo cia kitu taru guko kugura mugunda Thika Road kengura ni hinya ni mamilioni ma mbeca riu hindi yo ni njui miaka iyo ya tene kwakorwo kuhana githaka no uthie handu uyu riu guku ri na wanya gutire kindu kigata kugura mugunda tondu tita ngari wagura mugunda na thutha-ini no utuike wa kwendia ona kana wake utuike wa ona kwambia kurima gutire kindu kigata kuigithia na AMG Realtors ni amu nigwa maitanagia na integrity ugo ne kuga atia matire wara na marehi mao mothe makoragwo mari handu hamwe ni ogitagwo price inclusive na title deed yaku ikoragwo kiuma na thiko 60 ugakorwo ukinegero title deed yaku exactly na tari ko tunare juja tigani uria itari kindu nea ndronire ni kundu kwega imagine ndagika 20 tu we Nairobi na handu hau ukigura ihinda-ini riri miaka iri itigwo maruguririe phase 1 miaka iri ni yathira etera wone mwaka uguka buroti igukorwo yambatirite ugu ni kuga ni ihinda riego na ni ngwetha indo andu a diaspora nduike neighbor bia neighbor tugatu yes na niguo nduike wa guthukia maundu ri hena ndumiriri ngutumirwo haha uguo ndumiriri ile kugaga atiriri say hi to Gaturu anatumara huku Murang'a ni Miss P kwa sababu Murang'a ni kwanyu Gaturu ndakwirire na ndungienjira twi haha ndakwirire tigana na andu aya ndakwirire nikio rakira Zamu no wanyi no anyitwe ika ati areto atia wakumba cio ndakwirire pambana na hali yako ndakwirire Gaturu pambana na hali yako Gaturu I told you kenje themwe gutiri uri mwana nire ni kore kesho ne do sho ndakora ngetie so heria nguonete ngai ndimune yes ndimira ndike kore kioneka ringi na ndomiriri ndike gukorwo ikioneka
uwo mwiroreri wa Ithaga TV twikawa guthie na mbere na kwaniria hamwe na ithuĩ reke ngoro ngithoma ndũmĩrĩri cigana ũna mũndũ gwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui ici ndirathoma harĩa page-inĩ ya Wanja wa Wambui mũndũ gwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui Darugo Ward urauga the hit kehiki understanding salimia yeye sana yeah fantastic mũndũ gwĩtwo Bernard Gashihi urakiuga kehiki mambo no leta kehiki ni atheri imekuja hefata clarify imekuja kubiana na wewe mwadhoni twende kazi mwasi wa mso urakiuga salimikeni acheze kairetu kawa Njohi mudogo ito Paul Kamau moja ya Joy wa Masharia mudogo ito Stephen Mudhui watching from Kahuroko Gobitward kulia Laikipia County urakiuga ni urageithia mudogo ito Vikunis mudogo ito John Shiz negwanete domereri yaku ukiuga ni urageithia your husband oretwo John aya arada arwa Suzana Gamuguru by JN niro ibokana haya na no ithite na brenda kuingira haria mutambo-ini wa Facebook thome mutambo wa Facebook ndumiriri igire haya Facebook ya Ithaga TV official hena mundu uretwo Peter Waiyaki nicheze ndugethika Peter Waiyaki athakirwo ndugethika hena mundu uretwo Esdan Bobo arauga ndire mwaganu by MK na mundu gwitwo atia MC Rukwaro wa Kigosho arauga agiririo Wanja ona na agatuma to emoji twa mwaki noguo ni kuga maundu macio ni megukinyanira kuria thiini wa ndumiriri ya 23912 he mundu gwitagwo Kama he rwimbo aretia Ashuri ni akorwo agituma niguo tutigirire rwimbo ru ni arathakwo arauga atiriri sorry aretwo ugithoma by the way wakiambona kia tuthomere cia haria page-ini yake ni agututhomera ndoigana ona no arutage tuthomere exactly hena mundu uretwo Brayo Kamso arauga wa Kiambo toithuaya nicheze ex wako nicheze ucio tigira ni agweta ex wake ndarenda kumenya ni andika message no ni agweta ati mso wa Kiambo toithuaya nicheze ex wako ambia wa Kiambo toithuaya na ithuaya na no ithu twari ku na ithuaya na no ithu twari exactly mwena cio mundu gwitwo Sam ni urahota ku access Sokorwo tugithoma ndumiriri cigana ona mwena ucio ngi aria mathite na mbere na gutuma shoutout ciao magetagia nyimbo haria mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official ona haria page-ini ya Sam wa Kiambo uria wainete kehiki understanding gatagata-ini ka nyimbo ingi na mari na drumist wake gwitwo Nation aria matigira ati ni wakorwo gikenereruka oro wega ugicanjamuka oro kwagiriire utekuigua ati wina stress na ni weekend atia haya by the way mundu kugeithie the drumist message yo no ni ndamiona ti ati ni gwitungira wina wiru asa by the auga na pera riu ndina wiru na ndakimugeithia ineo ria renyita reke igwe no nigetha amenye uria egwibangai kengo ngimietha haya thigo funiko na mundu ungi akimwa na ndo miranga indi wathuka rimwe yes aya page-ini ya mwena uria wa Sam ni ukinyite kana na andu aingi muno kwamba mention yani nimeha mbere gwereria mic Brayo Kamso bado no ndiramuona ha oringi ndirona mundu gwita Jose Katubide ndona Magi Githiji ndirona afande my friend witagwo Senior Sergeant Moya ekuria Kagui mwana wa Githunguri na andu ni aingi ndumiriri nyingi biu matingitarika haya wena mundu retwo Koria Bogwa urauga keep going brother Koria Bogwa wow haya mundu gwitwo Paris Maina urakiuga ndani Peter Waiyaki tuned from Steps Wholesalers and Retailers Koria Gikabura babake Tiffany tuned from Garissa salimia watu wa Boyman sana yes Sherawa Sam tuyava JD Lounge mbili na Mr. wa keki tuyava ni eta wa keki wa keki ya ici ndumriri cia haria page-ini oho ya mundu gwitwo Sam Timo Esther urakiuga geithia gathuri kau gathuri Timo ageithagio amdio
Sawa. Aya, Isa Mwangi, my favorite artist, following from Kagogo wa Shivo Kirinyaga. Mauga Shivo wa Shivo. Tishivo na Shivo. Jelalan following live from Gilgil Police Station, Nakuru County. Ambitious Alice, Aro, Aruga Aro. Ambitious nyokore tokiro daga turumono. Asa reke. Ona nindona mundu uri okugeithĩtie drumist. Aretwa atiriri. Tyler Tarin. Tyler Tarin arauga niko Meru. No igwa kore akugite kwanja umite no Meru iyo. Koguo no athia mwere. Ucio Tyler Ngatari mu. Tondu riri niona ni araigua kuria. Andikite na Githweri. No ngwihoka ni araigua Gikuyu. Tondu no igua ni atuma ngeithi. Okay. Aya, yes, thie nambere na kuranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV official ona page-inĩ ya Samwa Kiambo, tũgĩthiĩ na mbere na muziki, tũgĩthiĩ na mbere na kũingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia na nĩ ũndũ wa mathaa by the way Gaturu ũrĩa tũkorwo tũgĩka rĩ mathaa ndagĩka 30 ready imagine kahe ũndũ mweka edo kaka na mathai chunguzo. Yes, ora tugika mwiroreri tugugutigana rwimbo na Samwa Kiambo nĩguo tukorwo tugithie tuthiete. Yes, ririkana mwenjio legit yokaga muthenya wa Friday wona shihada thaa 10 cia hwaini o nginyagia thinashara na ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui. Thie na mbere na gutufuata na ndene ciothe cia ukinyanĩria twambitie na haria Facebook ya Ithaga TV official ona haria YouTube. Exactly. Na ni ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri ni Kaputa. Asanteni sana gukara mitamboni na ona haria mwena wa TikTok na wigire ho Ithaga TV we onere tumanage to Samwa Kiambo agitha nginya kihiki ona kau ni gagakorwo tumaundu tuu tuothe no ni tukuruta hau mwanjinira ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri. Tigo kwanika Pato no ni tugutinia hau mwanyigirira ndikana kirigo ria nguthie kuga muci. Yes. Na oho tumaririkanie tumagaritio ni kambuni nguthia wendia wa migunda kambuni ya IMG Realtors aria makwiraga utuke muigithia mugi utuke wa kuigithia tĩri-inĩ utuke wa kuigithia guku bũrũri-inĩ ona wewe diaspora no utuke wa kwaranĩria hamwe nao kuhitukira namba ya 0796885555 utuke wa kuigwatĩra kamugunda gaku gatĩri gaku na no macerere kana utumane wabici-inĩ ciao haria IMG Center gorofa ya 3 barabara-inĩ nene ya Thika Road Maceke website-inĩ yao www.amgrealtors.com na oho no tuke wa kumasheka haria mwena wa Facebook ya AMG Realtors wona nginya project iria manakorirwo makiruguria imwe yao iri Juja phase 7 ndukane tikire njiarwa acio kwikoragia wariko riria riangi megwatagira icunji goko bũrũri-inĩ na tutarikireirie tutaingirite rwimbo-inĩ ri Sama twire atiriri kuma haha athiko na thiaga ku mundu oinaga ku na makona u we rwimbo-inĩ ni ndoima haha ri turamba guthie na muthuri uyu handu hetagwo New Savage Kiambu Road ndoima hau ningucoka thio kuria Waitundia muthenya wa rucio tucemania handu hetagwo Small World Club ina undu witagwo Kanyayo ndiikani uri wa meigua coming Saturday igakorwo 25 tucemania na Ikuru na andu mashabiki othe a Naikuru no ndirarikana exactly ritwa ria handu hau no ndaririkana no ngukwira fantastic. Yes. Na mundu ngenda gufuata mundu ngenda kuigwa nginya nyimbo cia Sam haria YouTube ciekuo wathie Facebook umufuate ni ugucikora ndukarigana no ho ni mundu gwitwa Gaturu wa Njeri na Wanja wa Wambui na Ithaga TV official rure tureka ri tutenda muboeke twarikireria on a high note ni retagwo high note I tell you bottom up wait God. Ngoina ngeinera na ria ndoi ni mathire mairiria nitakinya na maguru kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ
Nirira Papa mena maito Nekujara nakuderaga Yona kekoro kwarite ambara Najinere Simoni wa Kongo Najonirie kita nikimwana Mama kiuga tokora kita Maito akiuga no kinya thie ngathome Ogwetwo na ndongetwo Salome Wahikiire indire itare onake Ogwetwo mami na ningitwo baba Ugetwo susu na ningetwika guka Iroyire Yunenga thie Mombasa Ngetha mbere mai ni masube Yomadabu ande musakiki Ajino kia ngara kia githweri Iruthegete Ndiga soka renge Neriro kuro na ndemengo kai Uthegete na nikuo muci Iruthegete Ndiga soka renge Neriro kuro na ndemengo Acio nguo ciakwa ciakie mwaki Agĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo Ũgũtũ na ndongetwo Salome Wahikĩire ĩndĩre itarĩ kĩndũ Njĩtwo mami na niĩ njĩtwo baba Ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetĩka guka Mahito ndakuria unathimio akorwo ndurenda wiringiririe mami agaumaga na muci tondu makwire itari mugima ana mwana ndigwe githaka-ini atoe nakuria guthii nako tondu indo vavairia tutigĩire Yesire aganie ngĩagukaga baba wakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩwandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna waingĩire kwĩ mbere hana mwana ndigwe gĩthaka-inĩ atoe nakuria guthii nako tondu indo vavairia tutigĩire Yesire aganie ngĩahukaga baba wakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩwandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondu thĩna waingĩire kwĩ Ngora ngombe na nduire wege Iragwo no tukũmũgira njũrie Ndoria ngero rũmĩrĩra makinya Ndangatha ngathia ngarutĩrwo thimũ Kenethi wa maitũ erigĩte kwaria Korete mũgũnda akĩorĩithĩtio Agĩthecwo cindano ya makiure Herode akiuraga marigithathi baba wakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩwandigire werũ-inĩ baba niĩ ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna waingĩire kwĩ Ihanie
Kakatomanya ni ngwenda Utiga guthima gira Wendo na kaiyuri Ujina kiage sanya Niata mwana ndigwa Kana tari wenda Ciareiro unyamaragie Niĩ nĩnjũĩ mũthomi no ngwĩra mũhunjia wanyua tũnyitithania ega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩo mehia makwa nĩnguga mbu maita mĩigua rĩo gĩkũyũ nĩgua ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona kaũmenaga tondũ ndirĩ wamo ndariganĩrwo mũnyeni ngirabu nĩ njore mwana wa ngongu kicĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia ngoro amenya mũnyendi harĩa wakinyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingiuga wendo nĩ kĩritũ kũrĩ cuma nĩ njũrĩa ũiguaga gĩa kũrurumũka ũndũ ũrĩa ingĩkũmĩrĩria ndũgate kĩoneki ona Babuloni nĩakirwo na mũthenya ũmwe nĩngendete na gĩkũyũ na rikio na ndangoya Samu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ hĩndĩ no kĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo nĩngũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ makĩria maitũ nĩkũrĩra nyumĩte thĩ nĩ ũndũ waku aciarĩtwo tariĩ ona mami wanyu angĩigua anino kũgĩra ingĩhona mami wanyu angĩigua no haringwo ingĩhona mami wanyu angĩigua no haringwo nĩ rĩrĩa ndarĩ mwana niĩ ndekagota mwana ngariota mwana ngengecirio ta mwana nĩndaramũkire nĩndagimarire ngĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri ngũina itekwĩhitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere mũndũ wona hĩtĩria nĩndamũrekero tũno wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai ũtangĩohanĩra kana weũrekanĩre Ngai ndangĩkũrekera maũndũ maku magĩre ikundo cioke mũtũrĩre ũkũthĩ umĩre werũ wa njaũ nĩkĩo ndaiga mũndekere ngũina itekwĩhitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wona hĩtĩria nĩndamũrekero tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma ngũina itekwĩhitha mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wona hĩtĩria nĩndamũrekero tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai nĩ twĩimagaraga Ngai na kĩgwa kĩene nĩ ũndũ wa thuti cia mwĩrĩ mwene akarakara ona rĩngĩ akanegena ngĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndeke
mundu wothe anjigue mundu uria ndanaitinia ndahoya ndekere na mundu wona itinia nindamurekero toro wakwa wothe ndawiga guoko-ini mwaka ngai-na itekwĩhitha mundu wothe anjigue mundu uria ndanaitinia ndahoya ndekere na mundu wona itinia nindamurekero toro wakwa wothe ndawiga guoko-ini mwaka tuika mwanake ngĩigua ndĩna ũrugarĩ tũkĩnjaire tu ngamera nĩ ngũmahikia arĩa ndaenagia ngamera nĩ ngũmahikia na ndiamahikirie ndaiga mandeke indatuĩka mwanake ngĩigua ndĩna ũrugarĩ tũkĩnjaire tu ngamera nĩ ngũmahikia arĩa ndaenagia ngamera nĩ ngũmahikia na ndiamahikirie ndaiga mandekere koina itekwĩhitha mundu wothe anjigue mundu uria ndanaitinia ndahoya ndekere na mundu wona itinia nindamurekero toro wakwa wothe ndaiga guoko-ini mwa Ngai kamuti watigire wanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari kamuti watigire wanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari nyendire wĩkahaire tu kanini nyenda hĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo niĩ ndakuonaga ndĩkĩnga ũrakũ kana kaneri ngarigwo ngũkwĩra atĩa wathire kũũĩ ndia kĩndũ wakwa wathire kũũĩ kana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi niĩ Sami wa Kĩambo ndũraga ngũmicaga wanyandĩkagĩra marũa Lydia ndũkane kũhithwo ndere na mathoma ngorekokerera mahũra hĩndĩ wa niĩ ngarigwo ngũkwĩra atĩa wanyandĩkagĩra marũa Lydia ndũkane kũhithwo ndere na mathoma ngorekokerera mahũra hĩndĩ wa niĩ ngarigwo ngũkwĩra wathire kũũĩ ndia kĩndũ wakwa wathire kũũĩ kana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi Sami wa Kĩambo ndũraga ngũmicaga maitũ waithĩra nĩacanũkaga Lydia akona nĩho nyendete ndiaĩ ũcerete ikaigire nĩ kwenda caya ĩraga gwa riko hagĩre mũthurigo maitũ waithĩra nĩacanũkaga Lydia akona nĩho nyendete ndiaĩ ũcerete ikaigire nĩ kwenda caya ĩraga gwa riko hagĩre mũthurigo wathire kũ ũhire ndia kĩndũ wakwa wathire kũ ũĩ kana kaneri ũkĩnjigua ũkĩgũkũithaga TV Sami wa Kĩambo ũnjethe nĩ ũkũnyona.